Ukũngũĩri wa mambura ma birthday ya obithaa Festus Musyoka hwaĩ kĩrabu-inĩ gĩa Quiver ũragarũrũkire o rĩmwe na gũtuĩka kĩharo kĩa ndathũkanĩrio ya rithathi. Musyoka niwe ũrarutire mũcinga arĩ wa mbere na araratha Mũturi guoko nake Mũturi araruta wake araratha Musyoka ngingo na araguraria mũhiki ũrĩa maragucanagĩria hamwe na mũndũ ũngĩ ũmwe. Rĩrarĩ ihinda rĩa kagũrũ ndĩthia o mũndũ agĩethera ndakae kũrathwo. Thutha wa ndathũkanĩrio ĩno Mũturi aronekana mbica-inĩ cia CCTV agĩethara kũgerera mũrango wa thutha wa kĩrabu agĩtũmĩra ngari namba KCC 110D. Kawaida polisi wanatembea tu na watoto wa kike kama binadamu wengine. Kwa hivyo sina uhakika nijue alikuwa girlfriend ama alikuwa mfanyikazi wa pale ama alikuwa mpita njia. Lakini atakapotoka hospitalini tutaweza kujua na kupata hayo majibu. Maobithaa a uthuthuria riu metereire Musyoka ahone niguo ahote kuheana wega ciĩgiĩ ndathũkanĩrio ya hwaĩ. Jinsi tunavyoona kamera ama CCTV inatuonyesha ni kama hakupata hata nafasi ya kurespond, ya kupiga. Maana alipigwa na akaanguka chini. Na yule bwana ndiye huyo akatoweka. Kwa hivyo nafikiria hizi bunduki zote tutaziweka katika uchunguzi. Maobithaa a borithi arĩa mararĩ ho hĩndĩ ya ndathũkanĩrio ĩno, aruti wĩra kĩrabu-inĩ gĩa Quiver hamwe na arĩa mareyoneire gĩcanjama gĩkĩ nĩmandĩkithĩtie ndũmĩrĩri ya kĩrĩa kĩrahanĩkire. Mũrathani na mũrathwo othe mararĩ arata na maobithaa a DCI mwena wa Kasarani nĩmarĩkĩtie kuoya mĩcinga ya Mũturi na Musyoka. Bunduki zile za officers wangu zitawekwa katika uchunguzi. Tutazipeleka katika for ballistic, tunasema for ballistic examination, ambayo tutajua ni bunduki gani ilipiga, ni bunduki gani haijapiga. Huo ni utaalamu ambao uko na kitengo chetu cha CID. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Carter Wanjohi.